and I'm glad you are here. Atehena githeti wa atumira ke ihuru letagwo ihu ona ithe niturenda tutumirwo ihuru leo niturenda tutumirwo ke bila ni irahiuha muno niturenda tutumirwo ke Bwana asifiwe na kaituririkani ati henga yuri tuma ihuru na nigetha Hallelujah. Mwena wa kigogona bishop wakwa atugatiri aria meko family amaito all protocol observe nidona mugeni witu haha Kafogo. God bless you so much for coming. Madam Joyce nidona Ajije Kamau, God bless you all of you. De haha ni undu wa kitio nginya kia muthuri wakwa tondu mutumia uhurukite. She was the best friend of my husband, Mena Kongo. God bless you so much. We hinya twinawe. God bless you. Tugose. God bless you. Turugame. Tugose. Mama
Nĩ wega rekei tu appreciate wa Muthungu. Ngai akũrathime na gwĩke wega na tũmwĩre nĩ egũthiĩ haraihu. Kana tiguo? Wega nĩ kũhoeraga mũndũ ũrĩa ũngĩ mahoya mega. Kamweke gaka nĩ tondũ atongoria aitũ amwe aitũ nĩ marehoya nĩ marenda kumagara. Ndĩrenda kũria na gĩtĩo kĩnene mũno twambe tũthomerwo rũgano rwa maitũ nĩgetha nao makĩone ciugo cia kũruta rũgano-inĩ rwa maitũ. Mũthomi wa rũgano. Mũthomi wa rũgano tafadhali. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ ngũmũthomera rũgano rwa maitũ Damaris na mũthomi njĩtagwo Rusi wa Kamau na Jesu nĩ mwathani. Rũgano rwa maitũ Damaris Njoki Kũng'ũ. Gũciarwo mwendwo nĩ irĩ Damaris Njoki Kũng'ũ kana Dama cũcũ wa Smart. Aciarirwo mwaka-inĩ wa 1933 itũũra-inĩ rĩa Ngoci, Gĩthũngũri sub county, Kiambu county. Nĩ aciari yake atigaire Samson Ng'ang'a na Miriam Njeri mwana wao wa mbere. Thutha ũcio magimara nĩ mathamĩire Kitale kũrĩa ithe arutagĩra wĩra. Maciaranĩirwo na James Ndwati wa Naikuru, Bishop Samuel Bogua wa Spiritual Assemblies Ministry Roiro, Mother Mobi wa Orokarau, Ruben wa Mahea USA na atigaire Peter Mugai na Ezekiel Karano. Kũrerwo mwendwo nĩ irĩ Damaris Njoki Kũng'ũ arerirwo wega na mĩtugo mĩega, agĩkũra agĩteithagia aciari yake mawĩra ma mũciĩ na kũrera ciana iria ciagĩirwo thutha wake. Gĩthomo mwendwo nĩ irĩ Damaris Njoki Kũng'ũ nĩ anjĩrĩirie mathomo make cukuru-inĩ wa Rũriĩ Primary School Kitale, Kipchogot Forest. Agĩcoka agĩtiga gĩthomo nĩ mbeca kwaga. Thutha ũcio nĩ macokire Gĩthũngũri Ngoci ihinda rĩa wĩhũge. Kanitha mwendwo nĩ irĩ Damaris Njoki Kũng'ũ nĩ atwarirwo kanitha-inĩ wa AIPCA Gĩthũngũri nĩ aciari yake na thutha nĩ abatithirio kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩamwangi nĩ Bishop George Muhia. Ararĩ mũrũmĩrĩri mũkaru wendete mwathani na ararĩ wa Matha Council mwamũre o nginya kũhurũka gwake. Kũhika mwendwo nĩ irĩ nĩ macemanirie na mwendwa wake mũtigaire Joseph Kũng'ũ Mĩtua Mĩgwĩ twamwĩtaga wa mũthira na makĩhikania. Nĩ matanaheirwo na ciana ciao 8 nĩo Mary Njeri wa Naikuru Mĩtĩ Mĩingĩ, Paulo Bogua atigaire Peter Kĩnyanjui, Samuel Ng'ang'a, John Kagwe, Mika Wanjikũ niwe nyina wa Honorable Kũng'ũ Smart, Jane Wambui na Rusi Waithĩra. Thutha ũcio nĩ merũhĩirio kĩhiko kĩao mwaka-inĩ wa 1986 nĩ Bishop George Muhia kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩamwangi. Mũikaranĩrie wake na andũ mwendwo nĩ irĩ ararĩ mũtumia mwendi thayũ, mwĩkeneri na ũrendete andũ othe onakũ. Ndwari mwendwo nĩ irĩ Damaris Njoki Kũng'ũ akoretwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ mũthenya wa gatano mweri 24 mweri wa 11 mwaka wa 2023 nĩ ambĩrĩirie gũthĩnio no mwĩrĩ na akĩguthũkio thibitarĩ wa Gatũndũ level 6 akĩrigitwo agĩcoka mũciĩ. Kũrĩ mũthenya wa Juma mweri 25 wa 11 2023 nĩ aheirwo nĩ mwĩrĩ na agĩcokio thibitarĩ
na agikoma. Kule kiumia mweri 26 wa 11 mwaka wa 2023 tathaa 10 cia kiroko ni ahurukirio ni Mwathani. Arohuruka ena ukuru wa miaka 90 years. Mwaduoneire ni atiga ciana 2, tucucu 24, tucukuru 27. Ni Ngai waheanire Damaris Njoki Kung'u na noe wamucokera. Ritwa riake rirogocwo. Thank you muno muthomi wa rugano tondu wa gututwarithia wega na gutwariria ciugo gwa ciugo o toria rugano rwa maitu rwandikitwo. Tributes ciguka hau thutha, family mundekere hanini. Gavana witu mwambiriria wa county ino ni arenda kumagara, nake mweshimua Gathoni wa Mucombo nake ni arenda kumagara. Andu acio mari eri nio mararia ruthiomi ruria turenda kuigua ihinda-ini riri tondu kiratu ni kiinami kana tiguo. Riu ni ndatukanio hanini haha ni Kajim na ni orira thiota na ni mwe akiambiriria haha uria ugire na ni ndikimwirire ni wega ni ndaheirwo thayo muno ni muhu ndathurwo na ngihota kuruta wira haria ndirahotire na ni nderire Kung'u Smart thayo ucio athurwo ona ni ngumuhe nginya akinyie wira haria kuhota gwika atia gukinyia. Koguo Kung'u wi mugitire maguta atongoria tukunyitirire nginya ndagika yake ya mwisho. Nui nani ndari handu ta haha no baba akua niguo ni ndehiriirie kumondererio handu ha gucokaniririo. No riu ni utigitwo ni cucu na ni njui itemi riria cucu atemete ni ngukunyitirira nginya ndagika yake tondu ni ndi mundu wa Ngai na mundu wa Ngai wadukania haha gatagati ka wa Mucomba na Gavana Kabogo no atiga wathogotha mutwe wakwa wauga atia Leu Kajim ndona hoya uguo he uria wanjira na ngwendaga ugire hau uria wanjira. Toka ha Kajim tondu atongoria acio aitu eriti rwimbo mahoya tondu ranjira ndimete ne miario itu nao na ni njui haria urenda kuhagira uka ma MC niguo mathinikiraga andu aria angi